Gĩthomo kĩa mbere. Uthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 28 kamũhari ga 10 nginya ka 22. Hĩndĩ ĩyo Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani. Agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩamũthũire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo, agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Nake akĩrota na atĩrĩrĩ, akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo. Na Mwathani akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, agĩkiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani, Ngai wa Iburahĩmu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe, wee mwene ona njiaro ciaku. Nacio njiaro ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ ũkaharaganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro ũiyũre kuo, na wa irathĩro ona wa gathigathini na guthini. Na ningĩ njiaro ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku ona ũndũ wa njiaro ciaku. Niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩ ndĩrĩ gũikaragia o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga, na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũhete ũhoro wamo. Nake Jakubu agĩgĩũkĩra toro agĩkiuga atĩrĩ, ti itherũ Mwathani e handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩigua guoya akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ hakũmakaniaĩ, na hatingĩhĩtia gũkorwo nĩho nyũmba ya Ngai, o na kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, akĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ, nake agĩĩta handũ hau Betheli, rĩĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe na niĩ ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra, na ahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ, Mwathani nĩ agatuĩka Ngai wakwa, narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 91. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngũkiuga Mwathani nĩwe irahĩro rĩakwa, na nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Icokia, wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Mwathani nĩwe ũgũtũteithũra kuma kũrĩ mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmĩtũko. Arĩkũgitagĩra na njoa ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Icokia, wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Kuona nĩ anyitĩtie wendo harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ amenyete rĩĩtwa rĩakwa, arĩngayagĩra na niĩ ngamwamũkĩria. Icokia, wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ndeto ciaku Mwathani nĩcio roho na nĩcio muoyo. Wee wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:18-26. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aragia maũndũ macio, Mũyahudi ũmwe wa anene arĩa maathanaga agĩũka harĩ we agĩturia ndu mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, mũirĩtu wakwa no hĩndĩ yakua, no ũka ũmũigĩrĩre moko na nĩ ekũriũka. Nake Yesu agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra ena arutwo ake. Na rĩrĩ, mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wa Yesu akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Ekire ũguo tondũ eĩraga atĩrĩ,
igihutia ogwe yake nigona. Nake Yesu akihubura akimuona akimwira atiri, mwari uyu wiyumiririe, witikio waku niguo watuma uhone. Na ihinda o riu mutumia ucio akihona. Riria Yesu akinyire nyumba kwa mutongoria ucio, akiona aini ya nyimbo cia mathiko na uria andu aingi macakayaga, akimera atiri, umai inyuothe, mwiritu ndakuite ni torwari. Nao magikimuthekerera. No hindi iria andu othe moimirio nja, Yesu agithie haria mwiritu ucio ari, akimunyita guoko agiukira. Naguo uhoro ucio ukimenyekana bururi ucio wothe. Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngai arikia kwirira Iburahimu ati ni akamutua ithe wa ruriri runene, ni acokire akierohia kirikaniro kiu na Jakubu na njira ya kiroto riria amwiriire ati ni agakoragwo hamwe nake na njiarwa ciake. Na Yesu we mwene oimite ruciaro-ini ruru rwa Iburahimu, niwe wakinyaniirie kirikaniro kia Ngai na akiohithania ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ eta Ngai hamwe na ithuĩ. Ngatho kwĩ Ngai tondũ akoragwo e mwĩhokeku hĩndĩ ciothe na ndeyugithagia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, ithe Mwana na muo mũtheru nĩgũtuĩkeguo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma omuthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe then your YouTube channel Waitakia Witu, kana Facebook odomwe na Twitter Waitakia Witu. Ni mathomo ma mitha ma omuthenya okiroko rucini tene, na ono mathikiririe othairia ungienda. Waitakia Witu, ukirehero ni Father Michael Thangua. We take you to